Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mirogwena muraini wa kanana ekuga atiriri eni nyeki yomaga na mahua magaiteka no riri mugambo wa Ngai witu uturaga mindi na mindi. Leu tafarira ya Jambo Radio haha o ringi twi mitambo-ini ya Jambo Radio Network na twi thiini wa urutani-ini wa Ngai. Ihinda riri tuhetwo ni Mwathani, ihinda riri tuhetwo ni Ngai, na Ngai witu ari hamwe na ithui maundu-ini mothe. Ni uyu uri urairio gika, ni uyu uri ubangite gwika undu utaringanite na Ngai. Haha turiumaga nja wa mihirigo tukaingira bururi wa Amerika kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai thiini wa mutambo wa Jambo Radio Network bururi-ini wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarurukite, meciria ma Ngai maikarite mario meciria ma Ngai. Ngai ni arenda uhingie mathani make 10 ni tondu hakuhi kugira kanitha wake. Ngai ni arenda uigue mugambo wake no wathikire ni tondu hakuhi kugira kanitha wake. We niwe utuitwo hekalu ya Ngai, na hekalu ya Ngai niyo kanitha. Muthenya waku mathino ndui ikara wihariirie tondu ndwitura muoyo, tondu ndwitura thino ona wakinya miaka igana no ukamiuma. No ni wega miume wi thiini wa Mwathani na wikare wihariirie, wehere uhinga-ini, wehere maheni-ini, wehere wara-ini, wehere waganu-ini wa mithemba yothe, na wehere uhoro-ini waku na mathani 10 ma Ngai, tondu macio na makanyararwo muno na makagararwo. Tutikona gwetongoria tukona gutongorio ni Roho Mutheru wa Ngai. John Githiri owetatu ona cihanda thaa kenda cia miaraho o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na gwakira kara kematigane. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akĩĩra
ndaigana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
mai mao akiruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu
muthenya wa umuthe na nĩ wĩtĩkĩrĩtie tũkinyanĩria nĩ twakwambararia nĩ twakũneneia reke mũthenya wa umuthe Ngai ũkanĩgetha Mwathani ũtwarane na ithuĩ reke mũthenya ũyũ Baba ũkorwo wa mwanya reke mũthamaki igongona rĩa mũthenya wa umuthe rĩkorwo rĩrĩa mwanya Jehova twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrekererie hinya waku ũrekererie tha ciaku nĩgetha itũthamakĩre Ngai witũ rekereria hinya waku Mwathani rekereria ona Roho waku Mũtheru Jehova tũhingũrĩre igũrũ nĩgetha ũrekererie hinya wa gũtoorania nĩgetha ũrekererie Roho wa gũtũtongoria nĩtwarega gwĩtongoria Baba tũtigwĩtongoria kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtirĩtongoria Jehova tũtigwĩtongoria mũthĩnjĩri mũnene tũrahoya gũtongorio nĩwe tũrahoya gũtongorio nĩ tha ciaku rekereria Roho waku Mũtheru atũtongorie nĩ wega Ngai wa ngai ciothe we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi we ũiyũrĩtwo nĩ wendo ũkababa tũtiĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ twarana na ithuĩ Ngai wakwa twarana na ithuĩ mũthĩnjĩri mũnene eheria Ngai witũ mũthamaki wĩra wa meciria maitũ twehererie Ngai witũ gwĩtongoria nĩgetha tũtongorio na Roho waku Mũtheru nĩtwakũ-invite mũthamaki ũkarĩu Jehova Ngai wa Isiraeli cerera ngoro citũ cerera Ngai kĩgongona gĩaku cerera ndungata cia mũhĩrĩga wa Ibrahimu cerera ndungata cia mũhĩrĩga wa Sara cerera anake na airĩtu mũthenya wa ũmũthĩ wewe Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ tha tũcerere tu Baba ndũkareke tume gĩikaro gĩkĩ ora ũguo Jehova Ngai harũrũkane tondũ nĩtwendete harũrũkane na waku wothe wa matu-inĩ reke ũtũthamakĩre mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũthamakĩre mũthamaki maũndũ-inĩ mothe ũka Jehova nĩtwetie presence yaku nĩtwetie breakthrough mũthĩnjĩri mũnene rekereria hinya wa gĩtĩ kĩa ũthamaki rekereria hinya wa matu-inĩ kĩgongona gĩtheru ithe mũthamaki mwega we tiwe wĩiyũrĩtwo nĩ hinya nĩguo twahoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtũhotithie Ngai witũ gwĩka ta ũrĩa we wendete nĩtwagũthaitha Ngai wa ngai ciothe nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Baba nĩndagũcokeria ngatho nĩndakwambararia Mwathani nĩ tondũ wa wega waku na nĩ tondũ wa nene waku wa matu-inĩ rĩu mũthamaki wa matu-inĩ guoko gwaku kũrogĩa igũrũ ritũ nĩgetha Jehova ũtũkinyũkithie nĩguo Jehova tũgũkenia tũgĩkũina na tũgĩgũthathaiya Baba witũ mũthamaki wa thamaki ũtũkũkenie oya ithenya rĩaku mũthĩnjĩri mũnene oya ithenya rĩaku tondũ wĩ Ngai nĩndagũthathaiya Jehova na nĩndakwambararia mũthĩnjĩri mũnene we nĩwe Ngai wa ma we nĩwe Ngai kĩhoti nĩwe tu tweregereire rũciinĩ rũrũ harũrũkana hinya na ũtoorania wothe Ngai Mwathani nĩndaingĩra ithenya-inĩ rĩa gũgũthaitha igũrũ rĩa gũtheria kĩgongona gĩaku tondũ nĩwarĩkia gũtũiguĩra tha nĩwarĩkia gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtheria kĩgongona gĩaku ĩtĩkĩra Baba kũrekereria thakame yaku Jesu na nĩgetha theria kĩgongona gĩaku na minja thakame ya Jesu Kristo kĩgongona-inĩ gĩaku kona inya ciakĩo ciumaga huo kĩgongona kĩa matu-inĩ rekereria hinya wa gũtheria rekereria mwaki wa gũtheria rekereria mwaki wa gũtheria gũtheria kĩgongona gĩaku Jehova Ngai reke twagererwo mũthamaki nĩ ũtheru waku reke twagererwo nĩ ũtheru wa kĩgongona
awana tano na ukaingĩra kũrĩ na gĩko ũkanagatha gĩtheria mũthamaki mwega na therithia indo iria cirĩ thĩinĩ wa kĩgongona na therithia ito iria irĩ thĩinĩ wa kĩgongona na therithia Ngai witũ na gwata mathabahu etĩkĩra Jehova nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku ũtũthererie mũthamaki mwega twahoya gũthererio nĩwe twahoya ũtherie kĩgongona mũthamaki na indo iria ciĩkuo na nĩgetha Jehova Ngai wakwa mũtararĩko mwega mũnungu wega wa kĩgongona gĩaku Jehova ũgũkinyĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene warĩa mũtararĩko ũyũ Ngai ũrekereria irathimo ciaku kũrĩ ithuĩ ũrekereria ũnene waku kũrĩ ithuĩ ũtũhotanĩre mũthamaki mwega ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ na tambũrũka gwata nja ya kĩgongona na ita thakame ya Jesu Kristo kuma kona na kona inya ciumaga ua ndaria thakame ya Jesu Kristo yanange na mahinya mothe makwa ngoma marĩa mathamakaga na marĩa mothe mahinyagĩrĩria wĩra waku rekereria thakame yaku Jesu Kristo ĩcine mũthamani na magongona mothe mararĩte makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na iga matirĩ na hinya na iga matihota matirĩ hinya nĩ tondũ nĩo maninĩte hinya na mwaki wa Roho Mũtheru aya ithenya rĩaku Ngai aya ithenya rĩaku mũthĩnjĩri mũnene we Ngai wa ngai ciothe nĩ wega nĩ tondũ hinya wa gũtheria wĩ moko-inĩ maku hinya wa kwananga na kwĩhĩnja wĩ moko-inĩ maku Jehova nĩkĩo ndagũthaitha ũrekererie hinya ũcio wa mwaki waku wa Roho Mũtheru nĩguo ũcine na ũmomore magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa igongona rĩrĩ nĩtwagũthaitha ũka Ngai witũ kuona tũrĩ andũ na tũtiĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ twarana na ithuĩ Ngai wakwa aya Ngai witũ ithenya rĩaku mũthĩnjĩri nĩtwagũthaithaia Jehova nĩtwakwambararia Ngai oi we wonaga thiri-inĩ we wonaga hitho-inĩ mũno we wonaga kũrĩa kũhithoru we wiki mũthĩnjĩri mũnene nĩwe twerekereria wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe twĩtatu Ngai iyo Jehova Ngai tacũthĩrĩria nĩtũgwetereire tacũthĩrĩria ngoro citũ nĩikonyoteire tacũthĩrĩria Ngai nĩtũmatarĩtio nĩ wega waku tacũthĩrĩria baba witũ nĩtũkire nĩgetha tũmathe ũthiũ waku tũririkane mũthamaki wa thamaki tũririkane Ngai witũ na oya Jehova mũthamaki mwega ũtũthererie rĩera rĩrĩ theria rĩera rĩrĩ Ngai mwathani nĩguo mũthamaki mwega nĩtwĩkaraga tũtarĩ na hinya nĩkũnyitĩrwo rĩera baba mwathani twagerie gũgũthaitha tũkaremwo mũthĩnjĩri mũnene twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi rekereria hinya wa gũtheria rĩera rekereria thakame ya Jesu Kristo tondũ nĩtwĩrirĩirie Ngai gũtuĩkania mũthamaki nĩtwĩrirĩirie Jehova mwathani gũgũthathaiya nĩtwĩrirĩirie Ngai witũ ona gũkwambararia na gũkũnenehia nĩtwĩrirĩirie Ngai wa ngai ciothe ona gũkũinĩra baba twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na kũngĩkorwo rĩera rĩrĩ nyite tũtingĩhota mũthĩnjĩri ndagũthaitha tu nĩkuonetha ũtũthererie rĩera baba tũthererie Ngai witũ nĩgetha kũrĩa maroho moru ma rĩera-inĩ maikarĩte mũthamaki mwega ũmanine na ũndũ wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo thereria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha therie Jehova Ngai
Uretha muthamaki igongona ria muthenya wa umuthi. Tutikarute kana tutikarute kana umu. Nitwaregana na umu wa igongona Baba. Nitwaregana na umu wa mathaithana. Nitwaregana na umu wa nyĩmbo. Nitwaregana na umu wa gũthathaiya. Nitwaregana na umu wa kiugo gĩaku. Nitwaregana na umu Jehova wa igongona rĩothe rĩngĩrutĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Tũthererie Mwathani, tũthererie Ngai wa ngai ciothe, tũthererie kĩgongona gĩtheru, tũthererie tu Mwathani. Nĩtũrahaya gũtuĩkania, nĩtũrenda tu gũtuĩkania, twerirĩrie gũtuĩkania, na tũgũtuĩkania wĩ hamwe na ithuĩ, ũtwaranĩte na ithuĩ, ũtwehereirie irĩma ciothe, ũtwehereirie ithũngũri ciothe, ũtwehereirie ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa ũraranaga na wĩra waku, ũrĩa ũgiragia andũ aku matuĩkanie. Twehererie mũthenya wa ũmũthĩ, gatũrũme ka ũthingu, nĩwe tu twathaitha Mwathani. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka mũthamaki, ĩtĩkĩra tu Jehova gũthaithĩka, ĩtĩkĩra tu gũthaithĩka kĩgongona gĩtheru, ĩtĩkĩra gũtũigua rũciinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra gũtũkinyeria wega waku, ĩtĩkĩra tu nĩndagũthaitha. Oi Ngai wa ngai ciothe, oi Jehova mũtũũra muoyo, ũkatũcerera Jehova, ũkatũcerera nĩtwagũthaitha. Tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ, tũtiĩhota Baba, tũtiĩhota Ngai wa ngai ciothe. Jehova tũmamorere Mwathani, tũmamorere mĩhianano yothe ĩrĩa ĩrũgamanĩte na mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa yahandirwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Miunenge na hinya waku Mwathani, nĩtũĩ atĩ ũthamaki wothe wa nduma ndũgĩaga na hinya igũrũ rĩaku, wagwata gũthamaka wĩ Ngai witũ, wothe no gũthira ũthiraga. Twagũthaitha ũthamake, thamaka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, makĩria ũthamake kuma rũciinĩ rũrũ, thiĩ ũgĩtũthondekagĩra njĩra, eheria kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũhĩngĩca, eheria kĩrĩa gĩothe gĩkinyume na mũthenya wa ũmũthĩ, eheria kĩrĩa gĩothe gĩkinyume na igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Baba, nĩgũgũthaitha tu twagũthaitha, nĩgũgũthaitha tu twagũthaitha, nĩgũgũthaitha Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mũthamaki. Tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha, nĩtwĩrirĩirie gũgũkenia, nĩtwĩrirĩirie Ngai witũ kũruta wĩra waku, nĩtwĩrirĩirie Jehova ũtũthamakĩre, tũhotithie na ũndũ wa hinya waku Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa rũciinĩ rũrũ, Jehova warĩkia kũrekereria Ngai hinya waku, Baba ũnene waku nĩ ũgũtũigana. Baba mũthamaki, ngoro citũ nĩ ikũgĩa na hinya, ngoro citũ nĩ igũthiĩ haraihu, nĩtũkũhota gũgũtungatĩra, ũkanĩgatha Mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩtwagũtĩĩa Baba, kuona nĩtũkire tũmathe ũthiũ waku, tũtinoka nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ, tũkire nĩgetha tũmathe ũthiũ waku, tuoka nĩgetha tũcemanie nawe, tuoka nĩgetha tũcemanie na hinya waku, tũcerere kĩgongona gĩa matu-inĩ, tũcerere tu Jehova Ngai. We nĩwe Ngai witũ na nĩtũkwĩhokete, reke Mwathani wĩhokeku waku ũgĩe igũrũ ritũ, wĩhokeku waku ũgĩe igũrũ ritũ Ngai, wĩhokeku waku ũgĩe igũrũ ritũ, nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Nĩ ithuĩ tu Baba, ciana ciaku iria wĩhũmbĩire, nĩ ithuĩ tu mũthĩnjĩri mũnene, ũtangĩtwarana na ithuĩ, ũtangĩũka nĩgetha ũtũteithie, tũtingĩhota kĩgongona kĩa matu-inĩ. Oi Ngai witũ, nĩcũthĩrĩria wone mũthamaki, tũtũũraga nĩ ũndũ wa tha ciaku, tarora Baba witũ, nĩ tha
tha ciaku itukinyitie haha Baba, nikio niturakwiyokera muthamaki mwega, na tugakwiyokera igongona riri ria muthenya wa umuthi. Yenda tukuneana andu aku Mwathani, aria othe meguka Baba, etikira kumatongoria, aria we mwene hinya wothe waririirie, etikira kumatongoria kigongona githeru kia matu-ini. Thagathaga andu aku nitwaguthaitha, iwe gukiwe ati ndwaraga metha utoya ri mariho Baba, metha ya muthenya wa umuthi iria utwarire muthinjiri munene. Ni kuri na aria rwiga rwaku, ni kuri na aria rwiga rwaku, nitwemetie Mwathani eheria igisha ciothe Jehova, iria igisha andu aku Mwathani mari mwene guka Mwathani, na guthaitha mahore kuria guothe mari, na magiuka muthamaki mwega. Ndahoya ugitiri waku na tha ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaguthaitha Ngai wakwa, etikira kuigua tha Baba, ututumanira muthamaki. Tuma andu aku Baba, tuma andu aku Mwathani, tuma andu aku Jehova, mahe wendo muingi, mahe Ngai witu mwega nyota ya guka kuria mugate wa muoyo. Jehova, nindagucokeria ngatho, nindakwambararia na ndakunenehia. Njui Ngai witu mwega, ni uraigua na ni ugwika maundu manene. Oya ithenya riaku riu muthinjiri munene, iguru ria andu aku ithenya riaku, iguru riaku ora andu aku ithenya riaku, iguru riaku magitira ya ithenya riaku, iguru riaku matongoria ya ithenya riaku. Nitugwetereire Baba, nitugwetereire Jehova. Reke mwaki wa Roho Mutheru utwakanire, reke mwaki wa Roho Mutheru wakane kigongona-ini giaku, nigetha Ngai witu mwega, Ngai wa aria me muoyo, andu aku maihurererwo ni hinya na utugi waku, andu aku maihurererwo Jehova Ngai ni wega waku. Ona uhoro wothe wa kuonania ume guoko-ini gwaku, uhoro wothe wa kunyamarura ume guoko-ini gwaku, uhoro wothe wa kurathimana ume guoko-ini gwaku. Mwaki wa Roho Mutheru wakana thiini wa kigongona giaku, andu aku mekuinuka makiinaga rwimbo rwa ugoci kigongona githeru, na utunawi ugika, utunawi ugika, ugika tondu wi Ngai, ika uria wikagira andu aku wi Ngai. Twikira muthenya wa umuthi, ndaguthathaia Ngai, taiga wi mutheru Jehova, taiga wi mutheru Ngai witu, wi mutheru Jehova Ngai, wi mutheru kigongona kia matu-ini, wi mutheru wi utemaga njira iururuka-ini, wi ututemagira njira iururuka-ini tutemere muthenya wa umuthi. Nitui kuria gutangigereka Jesu gitu, ngathi njega niwe Jesu Kristo, oi tutemere njira muthenya wa umuthi. Nitwirireirie guthie na njira iria ugututemera muthenya wa umuthi Ngai witu. Oya ithenya riaku Jehova, wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru Ngai, ndaguthathaia Ngai wakwa. Hallelujah. Thank you Jehova Ngai wa aria me muoyo, wi mutheru Ngai, wi mutheru, wi mutheru, wi utema njira iururuka-ini, wi mutheru,
waratemire kugena Theophilus Jehova nĩ warateire ndwata cia magegania we Ngai ĩno nĩ waratemire Mwathani ithe Jehova nĩ ũraĩ atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria andũ nĩ magakorwo kũrĩ na thĩna mũingĩ ũratũtemera njĩra Baba ũratũtuthũrĩra gĩthima Mwathani nĩtũkenete nĩ gĩthima kĩrĩa ũtũhete nĩtũkenete Baba nĩũtũkenetie Ngai nĩ gĩthima kĩrĩa ũtwenjeire gĩthima kĩa maĩ me muoyo Ngai witũ nĩgũthathaiya wĩ Ngai nĩndakũnenehia wĩ Ngai nĩndagũtũgĩria wĩ Ngai ndakũinamĩrĩra thengio Ngai witũ githĩ nĩ woyũ wona rĩrĩa tũragĩthĩnĩkaga nĩ ũrũĩ kũrĩ gĩthima kĩrĩa wĩ gũtwenjera Baba kĩa maĩ me muoyo nĩndagũthathaiya nĩndakũnenehia Ngai we nĩwe mwene gĩthima gĩkĩ ũĩ mwene wa gĩthima ũke wĩũrage gĩthima gĩkĩ mũthenya na ũtukũ Jehova ndũkanareke Ngai wakwa gĩthima gĩakwa kiume maĩ me gĩko Haleluya ndũkanareke Jehova ndagũthaitha ndagũthaitha Jehova ndagũthaitha ndũkanareke Baba witũ gĩthima gĩakwa kĩnjũgũa ndũkanareke kĩgĩe gĩko ndũkanareke ndungata ciaku ihe andũ munju Mwathani nĩndagũthaitha kĩgongona gĩtheru tondũ wĩ mũtheru Baba tũma gĩthima gĩaku gĩtũũre kĩrĩ gĩtheru tũma maĩ ma gĩthima gĩkĩ matũũre marĩ matheru ũĩ ndagũthaitha we nowe Ngai witũ we nowe rĩũrĩro ritũ Ngai wa Ngai ciothe nĩndagũthathaiya na nĩndakũnenehia ndaiga wĩ mũtheru nĩndakũnenehia ndaiga wĩ Ngai ũĩ Ngai wakwa ũĩ Tondu we Ngai mũnene tondu we Ngai mũnene tondu we Ngai mũnene tondu we Ngai mũnene we Ngai mũnene nĩndakũnenehia Ngai nĩgũtwenda nĩndakũnenehia nĩgũtwenda nĩndakũnenehia nĩgũtũtemera njĩra ĩno Baba Ngai warĩa me muoyo ũtuonetie njĩra ya riumĩrĩro ũtuonetie njĩra ya riumĩrĩro we nĩwe Ngai ũrĩa wa kwambarara we nĩwe Ngai ũrĩa wa kwambarara we nĩwe Ngai ũrĩa wa gũthathaiya nĩndakwĩrirĩria mũthĩnjĩri mũnene oya ithenya rĩaku Mwathani twarana na ithuĩ oi tũteithie Ngai gũtĩĩa gĩthima gĩkĩ tũteithie Ngai witũ gũtĩĩa gĩthima gĩkĩ tũteithie mũthĩnjĩri mũnene gũtĩĩa gĩthima gĩaku Ngai Baba nĩ wĩra wa moko maku nĩ wĩra wa moko maku na wale makeraga gĩthima gĩko ũngĩramatwara kũraihu Baba matikana tũme tũkananyua maĩ ma gĩko Baba arĩa mekĩraga gĩthima gĩko ũngĩramathengia ũngĩramatwara kũraihu nĩguo gĩthima gĩaku kiumage maĩ mega nĩndagũtũgĩria mũno na nĩndakwambararia wĩ Ngai we nĩwe Ngai mũnene we Jehova ũratuonire rĩrĩa tũtararĩ na rĩũrĩro rĩrĩa tũtararĩ na gwa kũnyua maĩ ũratũrehe thĩinĩ wa gĩthima gĩaku nĩwe ndathathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ
Wewe Ngai wa Ngai wa Israeli, wewe Ithweno, wewe na gĩtũmi kĩiganu gĩtũhe gũtũhe ndungata theru, ũkenja ithima thĩinĩ wa ngoro ciao, ikaima maĩ mega. Nĩndagũthathaiya Baba, nĩndagũthathaiya Ngai wakwa, nĩndagũthathaiya wĩ mũtheru atũũre Baba witũ, atũũre wĩra waku Ngai. Ambararia Jehova, ambararia ndungata ciaku, ambararia ndungata ciaku, wĩgocithie na ndungata ciaku, tondũ wĩna wĩmbaĩ, gũtirĩ ũkĩmenya, gũtirĩ ũĩ, Baba witũ nĩkĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ wao, ndagũthaitha ũkĩmenyerere, kĩithe tondũ wĩ Ngai mũnene. Gitĩra maĩ maku Baba, gitĩra gĩthima gĩaku Mwathani, gitĩra gĩthima gĩaku Jehova. Ũratwaranĩra na Musa mũthĩnjĩri mũnene, ũratũũrire ũmũgitĩire, ũratũũrire ũmũgitĩire, ũratũũrire ũmũrũĩrĩire, nĩũndũ nĩũramwendete, nĩũndũ wendo waku Ngai ũrarĩ hamwe nake. Nĩndagũtĩĩa Ngai mũnene Jehova, haya ithenya rĩaku Baba, haya ithenya rĩaku kĩgongona gĩtheru, wambararie ndungata ciaku mũthenya wa ũmũthĩ, haya ithenya rĩaku mũthĩnjĩri mũnene, ũmatungatĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkanareke matũhe gĩko, ndũkanareke matũhe mũndũ Baba. Nĩndagũthathaiya, nĩndakwambararia na kũnengera andũ aku Mwathani, haya ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai, haya ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Mehererie ngĩca ciothe, mehererie Ngai wakwa marua mothe marĩa mangĩgiria Baba magũtungatĩre na wena ũthingu, mehererie Jehova ũũru wothe Ngai ũrĩa ũngĩmagiria Baba witũ magũtungatĩre. Ndagũthaitha kĩgongona gĩtheru, rekereria mũthamaki mwega hinya waku igũrũ rĩao, kũmahĩtũkĩra arwaru nĩmonaga, kũmahĩtũkĩra Jehova ciothe ciĩtwara Baba, kũmahĩtũkĩra ngoro nĩionaga, kũmahĩtũkĩra Mũrungu mwega, andũ aku nĩmateithĩkaga. Nĩndagũthaitha Ngai wakwa, makinyĩrie wega waku wewe Ngai, makinyĩrie wega waku Baba. Nĩndĩragwĩtĩkia mũthĩnjĩri mũnene atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩũmarĩrĩirie Ngai witũ nĩũndũ wa andũ aku mũthĩnjĩri mũnene. Haya ithenya rĩaku wewe Ngai, haya ithenya rĩaku kĩgongona gĩtheru, haya ithenya rĩaku Ngai wa Ngai ciothe. Oi gũtirĩ Ngai ũngĩ twĩhokete, kũmahĩtũkĩra athuri nĩmekũhonoka, kũmahĩtũkĩra Jehova atumia nĩmegũkũmenya, kũmahĩtũkĩra anake na airĩtu nĩmegũkũmenya mũthĩnjĩri mũnene. Nĩndagũtũũgĩria mũno Ngai, nĩndakwambararia mũno Ngai, nĩndakũneneia wĩ Ngai. Rĩu Jehova mũtũũra muoyo, ota ũrĩa ũratwaranire na kurusu, twarana na ndungata ciaku, twarana nao Baba, mehererie ithongori ciothe, mehererie Ngai witũ, tũma mũthamaki morendo igũrũ rĩa Jehova. Oi Ngai witũ, thiĩ ũkĩmathaga mamahingũrĩre mĩrango, ona we Ngai witũ mĩgĩko yothe. Aya nĩmegũtuĩka rĩu Baba, aya nĩmegũtuĩkania mũthĩnjĩri, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Nĩwaramamũrire Jehova, nĩwaramamũrire Ngai, ũramamũrire nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũramamũrire nĩ tondũ wa matukũ marĩa megũka. Nĩndakwambararia ndungata ici, oi ndũkanamatiganĩrie, ndũkanamarekererie. Ũngĩkona ũũru mbere, maithage kĩgongona gĩtheru, maithage Jehova, na
Nĩndagũthathaiya kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa twathura, we nĩwe Ngai ũrĩa twathura, we ũratũtemeire njĩra iororoka-inĩ ngoma tekwenda, we ũratũtemeire njĩra iororoka-inĩ thũ citekwenda. We nĩwe twathathaiya, we nĩwe ndananagia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Nĩwe Ngai wa ngai ciothe, we nĩwe kĩhoti wa mothe. Jehova Ngai ũnene waku nĩ mũnene, hinya waku nĩ mũnene gũtirĩ ũngĩwĩtiria, ona ũthamaki waku wa ngoma ndũngĩwĩtiria, nĩ tondũ igũrũ rĩaku gũtirĩ ũngĩ, na igũrũ thĩ waku gũtirĩ ũngĩ ũtũũraga na hinya waku we mwene. Aya ithenya rĩaku mũthĩnjĩri mũnene, twarana na ithuĩ na twarana na ndungata ciaku, nĩtwagweterera mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũma ciama na morirũ ihanĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Tũma Ngai andũ aku maiyũrwo nĩ hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũma andũ aku mahone Ngai witũ, ũrehana rĩa arũaru na ciana na ithua. Jesu witũ, harĩa ũrathiĩ ũrekaga maũndũ manene. We nĩ ũraonanagia Jesu mũrũ wa Daudi, we nĩ ũraonagia ciothe, ona nĩ ũrariũkagia Ngai. Tũma Ngai waku wa hinya waku, nĩgetha ariũkie ciothe, na nĩgetha niĩ mũthamaki, ona ariũkie arĩa othe makuĩte Baba witũ. Nĩndagũthathaiya Jehova Ngai, tũma wega waku ũtũigane mũthenya wa ũmũthĩ. Tũma hinya waku ũtherere Ngai witũ, hinya kũrĩ andũ aku kũhĩtũkĩra ndungata iria ũtũhete. Nĩndagũcokeria ngatho, gerekaga tumakinye mbaa, na ithuĩ tũkamaima thutha Jehova. Nĩndagũthathaiya Ngai wakwa, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũratwaranire na Joshua mũthĩnjĩri mũnene, twarana na ndungata ciaku Baba, twarana nao thiĩ mbere yao. Thiĩ Ngai witũ ũgirĩtie mũndũ wa kũmagia mbere, ndũkanareke magĩe mbere, ndũkanareke macenjanĩrio, ndũkanareke Ngai matunywo. Nĩndagũthaitha, nĩ tondũ nĩmegũkinyia, aya nĩmegũkinyia ng'ondu bũrũri wa kĩĩranĩro mũthĩnjĩri mũnene, na meteria hinya waku, na meteria ũnene wa matu-inĩ, na meteria ũũgĩ, ona menyo Jehova, harĩa wĩtongoreirie Baba matihotagwo, aya matikahoteka ona hatia. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Nĩndagũtũgĩria, nĩndakũnenehia. Aya ithenya rĩaku mũthĩnjĩri mũnene, aya ithenya rĩaku nĩndagũthaitha, aya ithenya rĩaku rĩrĩa rĩothe woyaga ithenya rĩaku, awa mwega wona woya ithenya rĩaku igũrũ rĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro citũ nĩ ikũgega mũthamaki, tũrenda igũrũ rĩtũhingũkĩre nĩtwagũthaitha, nĩgetha ũrekererie kĩrĩa gĩothe ũrenda Mwathani, igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩa ngoro citũ, ona igũrũ rĩa ciana citũ na athuri aitũ na atumia. Ĩtĩkĩra kũtũhingũkĩra igũrũ, kere tũhingũkĩre mũthamaki, ũkatũcerera Baba. Cera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, cera igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndeganĩte na confusion yothe ĩrĩa ĩikagio nĩ mũcukani rĩrĩa mũthamaki igongona rĩa wĩra waku rĩrathiĩ na mbere. Nĩndaregana na roho ũcio mũthamaki, roho wa ciagago nĩndaregana naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Twaiga ndũrĩ na hinya, na twaiga ndũngĩhotana. Saitani coka thutha witũ, nĩ tondũ ndũrĩ na hinya. Igũrũ rĩgiĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩ nĩ rĩamũre nĩ Ngai witũ kuma igũrũ matu-inĩ. Coka thutha witũ Saitani, ũthamaki wa nduma ũkirio nĩ hinya wa Ngai witũ, nĩgetha ũthamaki wa igũrũ ũthamake. We nĩwe Ngai witũ twakwĩhoka, nĩwe twarana na ithuĩ mũthamaki. Wewe ndio Mungu wetu. Nĩndagũthathaiya ndaiga wĩ Ngai, nĩndakũnenehia ndaiga wĩ Ngai. Rekereria Jehova Ngai hinya waku, rekereria ũhotani maũndũ-inĩ mothe.
wewe ni Mungu, wende wekai, tuanerera twaiga wende wekai, tuanerera twaiga ni otaga, tuanerera twaiga notagwo, tuanerera twaiga weke oti, wende wekai wama, wende wekai manene, weturutete kuraihu, wagatukinyia haria tukinyitie, Ngai ukatwaranaga na kanitha wa Theophilus, we ũroraga mbara cia kĩgongona gĩkĩ, wenda wetu wambararia, twanategerwo mĩtego Mwathani, wĩra waku wanabangerwo kũninwo, nowe wanagiria tondũ wĩ Ngai, nĩndagũthaithaia gũtirĩ ũkagĩa mbere ya wĩra waku, gũtirĩ ũkarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhurunja wĩra waku, nĩ tondũ wĩra ũyũ waku mũthĩnjĩri mũnene, ũkanĩgetha twarane na wĩra waku, ũkanĩgetha twarane na wĩra waku, ũkanĩgetha rũĩrĩre kanitha waku, ũkanĩgetha Jehova watanĩre kanitha waku, nĩndagũthaitha mũno, nĩndagũthaitha my Father, wewe ndio Mungu asiyeshindwa, niwe tũrabatara wĩra ũtahotagwo, tũtingĩgũtiganĩria Baba, nĩtwagũthathaiya Mwathani, na nĩtwakuonanagia wĩ Ngai, ndaiga wĩ kĩhoti mũthĩnjĩri, wĩ mũnene Mwathani. Hallelujah my Father, asante Jehova Jireh, unaweza Baba yangu, unaweza Baba yangu, unaweza Baba yangu, unaweza Baba yangu. Hallelujah.
nĩũndũ waku Mwathani. Ũrogocwo tondũ ndũngĩiganĩra thĩinĩ wa nyĩmbo iria tũkũinagĩra, ndũngĩiganĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũgwĩkagĩra. Nĩũndũ wa ũnene waku mũthĩnjĩri mũnene, we ũrogocwo nĩũndũ wa ũtugi na tha ciaku, ũrogocwo nĩũndũ wĩ mũnene Jehova Ngai. Tũingĩra ithenya-inĩ rĩa gũgũthatha na gũkwĩra nĩ wega, twagwĩra wĩ Ngai na wĩ mũtheru, twĩturanĩra Baba. Ndũngĩiganĩra nyĩmbo-inĩ Jehova iria tũkũinagĩra, ndũngĩiganĩra Ngai witũ maruta-inĩ marĩa tũkũrutagĩra, ndũngĩiganĩra wĩheani ũrĩa twĩheanaga harĩ we, tondũ wĩ mũnene Jehova. Ũrotũgĩra thĩna yothe, ũrainamĩrĩrwo thĩna yothe, ũrainamĩrĩrwo Ngai witũ nginya maria-inĩ marĩa manene. Reke Ngai witũ ndũrĩrĩ ciothe imenye ũnene waku na ũkaru waku Ngai. Reke ndũrĩrĩ ciothe Jehova imenye Ngai ũtũ wĩ waku, ikonanagia na igũtangombora Jehova. Imenye ũnene na ũkaru waku Baba. Oi wewe Ngai, wewe Ngai mũnene, we Ngai kĩhoti, wĩname gũkwĩra we mũtheru, we mũtheru wĩtũgĩrĩte gũtũgĩra, wĩtũgĩrĩte mũno Ngai wakwa. Wĩinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana, na ciũmbe inya iria irĩ muoyo, iria cinamagĩrĩra ikiugaga wĩ mũtheru, cinamũkaga ikiugaga wĩ mũtheru. Hawa makerubi na maserafi mainamagĩrĩra makiugaga wĩ mũtheru. Twĩturanĩra nao Ngai, tũnanagia ũnene waku, tũkwĩra wĩ mũtheru, tũkwĩra wĩ mũtheru, tũkwĩra wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa wema, we nĩwe Ngai ũrĩa wema. We nĩwe ndaiga wĩ Ngai, we nĩwe ndaiga wĩ Ngai, we nĩwe ndaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe ndaiga ũnene waku nĩ wa magegania. Hĩndĩ yothe igua wĩ Ngai, hĩndĩ yothe igua wĩ Ngai, hĩndĩ yothe igua wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩigananio nawe. Ngai iria ithamakaga mũhuro wa riũa itirĩ hinya Ngai witũ. Ngai iria ithamakaga mũhuro wa riũa itimenyaga, itirĩ kĩene, ndaiganĩtwo, itingĩhota. Hinya na ũnene waku we Jehova Ngai, we Ngai mũnene Baba. Nĩndagũthathaiya rũciinĩ rũrũ, nĩtwakonanagia rũciinĩ rũrũ, nĩtwakwambararia rũciinĩ rũrũ. Iganĩra tu ngoro-inĩ citũ mũthĩnjĩri mũnene, kuona ndũngĩiganĩra maũndũ-inĩ, kuona ndũngĩiganĩra nyĩmbo-inĩ, kuona ndũngĩiganĩra Ngai witũ thĩinĩ wa maruta marĩa tũkũrutagĩra. We waiga ũtũmĩki ũkoragwo ũrĩ Ngai, we wiki na hinya waku. Gũtirĩ Ngai mũndũ ũngĩkweheria gĩtĩ-inĩ gĩaku, nĩtwehera gĩtĩ-inĩ gĩaku, twatiganĩra na ũhotani waku thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki. We wiki nawe Ngai wa ma, we wiki nawe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ na guoko kwa hinya gũtambũrũkĩte. Jehova, guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya, kũinainagia irĩma. Mũthamaki wa thamaki, no ũngĩtiria hinya waku, nĩ ũyũ ũngĩtiria ũnene waku, no ũyũ ũngĩrũgama mũrũgamane nake, no ũyũ ũngĩrũgamũrũe nake, no ũyũ ũngĩkũgĩa mbere. Jehova, nĩndakwambararia wĩ Ngai. Tũtiegirĩrĩka Mwathani, tũtiegirĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe tũraria ũnene waku, we nĩwe ũratũma marera mĩthingi yothe ya Saitani na hinya na ũnene waku mũthĩnjĩri mũnene. We nĩwe ũraunanga Ngai witũ, nĩwe ũratũma marera irĩma iria igĩte mbere citũ. Mwathani, na ũndũ wa hinya waku na ũndũ wa ũhoti waku, we nĩwe wĩinainagia irĩma, ũkawĩinainia irĩma iria itũgĩtagĩra hinya, ũkanĩgatha twehererie mũthĩnjĩri mũnene. Rũgama wĩ Ngai, wĩke ũrĩa wĩkaga wĩ Ngai, ũthamaki wothe wa nduma
Ukare unainda rĩaku Jehova, ũkanegetha inainie na tũtiretigĩra Baba, gũkwĩta nĩgetha ũke ũinainie ũthamaki ũyũ. Wewe Ngai wĩ hinya na ũhoti, Jehova nĩtũĩ tũrũmagĩrĩra, we tũtungatagĩra, we wiki nawe Ngai, we wiki nawe na hinya, we wiki nawe ũtangĩhoteka. Nĩtwagũthathaiya mũthĩnjĩri mũnene, aya ithenya rĩaku mũthamaki wa thamaki, ũthamake mũthenya wa ũmũthĩ, ũkatũthamakĩra Jehova, ũkathamakĩra ndungata cia athuri, ona ũthamakĩra ndungata cia atumia, ũkawĩiyũrĩrĩria mathenya marĩa matigĩtwo, ũkawĩiyũrĩrĩria ngoro citũ hinya. We nĩwe wiki twerekereirie harĩwe, ũhotani wothe wĩ moko-inĩ maku. Nĩtũkũnengerete mbara citũ ciothe, mbara cia kĩgongona gĩkĩ nĩtũkũnete. Aya ithenya rĩaku rwa mbara ici, aya ithenya rĩaku rwa mbara ici, ara ũkorũĩrĩre kĩgongona gĩaku na ũndũ wa hinya waku Ngai. Kona we wiki nawe mũrũi mbara wa magegania, we nĩ warahotanĩire ciana cia Isiraeli, ũraigire ciana ciaku na irekererio Baba, ithiĩ igagũtungatĩra mũthĩnjĩri mũnene. Ndũrarĩ na nganja ũkiuga ũguo, ndũrarĩ na guoya ũkiuga ũguo, tondũ wĩ Ngai, na rĩrĩa wendo waku wenda nĩguo wĩkĩkaga. Hawa nĩtwakũhoya, twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa gũtuara. Rekereria Jehova Ngai mwaki wa gũtũtuangĩra macoki mothe Jehova marĩa matuoya Baba, marĩa moete andũ aku Mwathani makaremwo nĩ gũgũtungatĩra Baba. Ũkarĩu nĩ ihinda rĩa gũtuara, ũkarĩu nĩgetha ũrekererie hinya waku, ũrekererie hinya waku kĩgongona-inĩ gĩaku, ũrekererie hinya waku kũrĩ ndungata ciaku. Wareke moke na hinya waku matwĩre ũrĩa ũrenda Jehova, nĩ tondũ nĩtũgũthiĩ, tũtigũikara handũ hamwe Mwathani, tũtireikara handũ hamwe Jehova, tũtireherithio rĩngĩ, nĩ tondũ we nĩ waratuara, nĩ waratuara mũthamaki nĩguo tũgagũtungatĩra Jehova njĩra. Gĩũkĩ ũrũe na ũthamaki ũrĩa tũthĩnagia, gĩũkĩ ũrũe na kĩrĩa gĩtũgiragĩrĩria, kĩrĩa kĩanagiria ndungata ici ikinyũkie, ũkorũe nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, ũkaweherie Jehova mũtũũre muoyo, tondũ wĩna hinya na ũhoti. Tarora matingĩhota Baba, matingĩhota ũtarĩ hamwe nao, matirĩ hinya na matirĩ ũhoti Baba. Metagĩrĩra hinya wa gĩtĩ gĩa ũthamaki, metagĩrĩra guoko gwaku kũgĩe igũrũ rĩao. Oi nawe wiki wĩna hinya wa kũmahotithia, wa kũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega, nĩwe Jesu Kristo wa Nazarethi. Aya ithenya rĩaku Jehova, aya ithenya rĩaku ũmanyite na guoko gwaku kwa ũrĩa kwa ũthingu, ũmonererie njĩra ĩrĩa ũkwendamagaria andũ aku, monererie tondũ ũgũtwarana nao, monererie ũrĩa ũratwaranire na Musa, monererie kũrĩa gũtarĩ njĩra ũkamatemera Jehova, tondũ wĩ hinya na ũhoti. Wĩra waku nĩ ũkũgacĩra Jehova, wĩra waku nĩ ũgũkinyanĩra tondũ wĩ hamwe nao. Hawa nĩ megwĩka ũrĩa ũrenda. Ĩndĩ ndagũthaitha ũndũ ũmwe, wĩtĩkĩre tu mũthĩnjĩri mũnene kũrũa mbara ciao Mwathani, mbara iria irathugundwo Jehova Ngai, iria ithugundĩirwo aciari aitũ, aya ũtũhete magegania, aya marogamete ithenya-inĩ rĩa gũgũthaitha, aya marogamaga ithenya-inĩ rĩa gũgũtungatĩra, mbara iria mathugundĩirwo nĩ roho mũũru, mbara iria mũthamaki mathugundĩirwo, hawa ndundu ciothe cikarĩtwo nĩgetha mathugundĩrwo maũru. Ũroharagania ndundu icio, ũrociaragania mũthamaki, Oba mwega ciorĩra njĩra mũgwanja, hawa wĩna hinya na ũhoti, twaiga kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya, kĩhotanĩra ndungata ciaku, no mahanda no matirĩre gĩthithi gĩaku. We nowe wiki tũĩ mũthamaki, nĩ twagũthathaiya Ngai wakwa,
ũgĩtwarana nao Baba, matiĩhota Mwathani, ũtarĩ hamwe nao Jehova, matiĩhota nĩ kũritũ ũtangĩmanyita na guoko, wĩra ũyũ ti mũhũthũ ũtangĩtwarana nao. Musa nĩ aramenyete thiri atĩ no rĩrĩa tu Jehova Ngai ũngĩtwarana nake noguo angĩhota gũtongoria ciana cia Isiraeli. Ona aya matiĩhota Baba, ũtangĩmatongoria na hinya waku na Roho waku Mũtheru. Rekereria rĩu Ngai witũ kĩrĩa marabatara. Hithatia rĩa mũthamaki mwega, ũmaithe Ngai wakwa ũhitha-inĩ warĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrĩithi mwega, marĩithie Jehova Ngai, ona arĩithagia gwata ciana ciao. Oi Ngai wa ngai ciothe, thamaka mũthamaki wa thamaki. We nĩ ũrĩ hinya Ngai, nĩ ũĩ kũhitha mũthamaki. Akiuga na akĩhĩta mũthamaki mwega atĩ ũrĩa wothe ũkwĩhokete Baba ndagaconorithio mũthĩnjĩri mũnene. Roho akiuga na akĩhĩta atĩ ũrĩa wothe Ngai witũ ũkwĩhokete my Father ndagaconorithio Jehova Ngai. Aya matiĩconoka mũthamaki, matiĩconoka nĩ ciana iria meciarĩire, ciana cia thakame yao, ona gwata ciana cia kĩroho. Aya matiĩconoka nĩ wĩra waku, aya matiĩconoka nĩ gũkũhunjia, aya matiĩconoka nĩ kũringa ciama, tondũ ciama nĩ waringaga. Aya matiĩgirĩrĩka, kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao gĩtiĩhingĩrĩrĩka Baba, ona kũngĩnyitanwo moko gĩtiĩgirĩrĩka mũthĩnjĩri mũnene. Akĩrĩwe wamatuire mũthamaki, rũgama ithenya-inĩ, rogeria kĩgongona gĩtheru, onania atĩ we wĩ hinya, we Ngai ũrĩa matungatagĩra. Rũgama nĩgetha wĩgathĩrĩrie. We Ngai mũnene nĩndagũtĩĩa, we Ngai mũnene nĩndakwambararia, we Ngai mũnene nĩndakuoneneia. Haya ithenya rĩaku my Redeemer, oh my Father, my right and terrible lighter. Ndakuoneneia we Ngai wama. Haya ithenya rĩaku Mwathani, haya ithenya rĩaku Baba. Oh nĩtũgũbatarĩte, nĩtwagũtĩĩa we Ngai, we nĩwe Ngai witũ. Gũtirĩ ũngĩ mũthamaki mwega tũthamakĩra Baba. Rekereria hinya wa kũhonania thĩinĩ wao, na meteria ciugo ciĩna hinya thĩinĩ wao, na meteria ciugo ciĩna hinya thĩinĩ wao. Matha ndaimono igathĩka, matha mĩrimũ ĩkahonwo. Rekereria hinya ũcio Baba, rekereria hinya kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, rekereria hinya Rabi, rekereria hinya Rabi wakuonania kũrĩ ndungata ciaku, rekereria hinya wa gũtaarania kũrĩ ndungata ciaku, rekereria hinya mũthamaki mwega. Oi andũ aku nĩ arũaru Mwathani, na nĩ megũka merirĩirie kũhonera kĩgongona-inĩ gĩaku, na gwĩtia hinya wa kũhonania kũrĩ ndungata ciaku. Rekereria Baba, rekereria hinya wa gũtaarania, rekereria hinya wa tungata, rekereria hinya wa mathaithana igũrũ rĩao. Oi ndagũthaitha hinya wa kiugo gĩaku, retia breakthrough kũrĩ andũ aku Mwathani. Kuona ũtangĩkogwo Baba, hawa matirĩ na hinya Mwathani, ndaregana na roho wothe ũrĩa ũnyitaga kiugo gĩaku nĩgetha gĩtikarekererio. Nĩndaregana na roho wothe ũrĩa ũnyitaga hinya waku nĩgetha andũ aku matigateithĩke. Aya nĩndameteria breakthrough. Mũthamaki Ngai wa arĩa me muoyo, rũgama ithenya-inĩ rĩaku mahotanĩra. We nĩwe wiki mũtheru, we nĩwe wiki mũtheru. Kuona nĩ makwĩhokete na matirĩ ũndũ ũngĩ matigĩtie. Kuona nĩwe tumendete, kuona nĩwe mathingatĩte. Marore na ithenya rĩaku rĩa magegania. Nĩndagũtĩĩa Baba, nĩndakwambararia Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Oi Jehova Ngai witũ, aya ithenya rĩaku Mwathani. Hallelujah my Father, hallelujah
my Redeemer. Unastahili Baba yangu, unastahili Baba yangu, unastahili Baba yangu. Wewe mwadharu mwema, nawaangalia na nakutongelia. Kegakana kia matwine, netagowetereire tukega, netagowetereire tukerie mekira, atokerie mekuru yeru, okamuthamaki mwega. Jehova Ngai witũ, thamaka mũthenya wa ũmũthĩ, wehererie nduma yothe Ngai, wehererie nduma yothe Jehova, wehererie nduma yothe Jehova, wehererie nduma yothe Ngai, nduma yothe Ngai kiona macukani, weherie mũthamaki mwega, twetie ũtheri waku, ũtheri waku ũtũthamakĩre, ũtheri waku ũtwarĩre, mũthamaki wa thamaki, rekereria ũtheri waku, reke Jehova ukure, ukure mũthamaki, rekereria araika aku, matũtungate mũthenya wa ũmũthĩ, na Roho waku mũtheru kĩgongona gĩtheru. Nĩndagũthaithagia Jehova, nĩndakwambararia mũthĩnjĩri mũnene, mũthamaki wa thamaki, wĩhinya na ũhoti Ngai witũ, gũtirĩ tuona tũmehereire, nĩũndũ wa mũthamaki nĩtũkinyĩte harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mahithe wĩhigaga ndungata ciaku, mahithe kĩgongona gĩtheru, nĩgetha mũthamaki makinyie kiugo gĩaku, makũhunjie thĩna yothe, magũtiranĩrie thĩna yothe, maihũre ugananene waku thĩna yothe, ũmatongoretie mũthĩnjĩri mũnene na ũndũ wa Roho waku mũtheru. Awa wĩ Ngai na ndagũthaithaia, harĩra andũ aku Mwathani, harĩra ndungata ciaku, awa matingĩhota Baba, kũrĩa mũthamaki rĩthoria kũrĩkinyĩra, rĩonaga na rĩgeka maũndũ manene. Hallelujah, my Father. Chico
wa mwega muthamaki nĩwe wa mwanya mwathani nawe nĩwe Ngai ũrĩa wa ma nawe nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya twoka muthamaki wa thamaki katu Jehova Ngai mbere yaku mwathani yawa mwega kĩgongona-inĩ gĩaku nĩtũkire mwathani nĩtũrenda twoe matũ ma gũkũigua nĩ tondũ nĩũrarekereria ndũmĩrĩri yaku Baba kũhĩtũkĩra Ngai witũ ndungata ciaku aciari aitũ nĩũrarekereria Ngai witũ ũhoro witũ kũmaega thĩinĩ wao tũhetu mwathani matũ ma gũkũigua twetia gwata matũ ma kĩgongona mwathani tũma tũkũigue Jehova Ngai tũhingũre maitho nĩgetha twĩonere awa ndũkareka tũikare nduma-inĩ rĩngĩ kũhĩtũkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ cera mũthamaki mwega reke mũthamaki tũtikaime kĩgongona-inĩ gĩaku awara ũrĩa tũingĩrire thĩinĩ wakĩo tũma tuone Ngai witũ ũhotani waku tũma twĩgwatĩre Ngai witũ tũgaĩirwo nĩ aciari aitũ mwathani kũhĩtũkĩra Ngai roho waku mũtheru rororoka mũthamaki mũrungu ũrĩ tha oi nĩtũhingũrĩte ngoro citũ nĩtũhingũrĩte ngoro citũ nĩgetha Jehova kĩrĩa gũtũhe Baba kĩiganĩre ngoro-inĩ citũ nĩtũhingũrĩte matũ maitũ nĩgetha mwathani ũrĩa ũgũtwĩra nĩtwetereire gũkũigua nĩtũkũigua mwathani nĩtũkũigua Ngai wakwa oi rekereria tu Baba mathagathagira Jehova Ngai oi mwathani nĩ wagũtũrugĩra tũrugĩra tu mũthĩnjĩri mũnene Jehova twetia hinya wa thakame ya gatũrũme ĩtũigane Ngai wakwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo ĩtũigane mũthenya wa ũmũthĩ ĩigane igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ awanake Ngai witũ mwega gũtigatuĩke mũtugo Jehova igongona rĩrĩ ti rĩa mũtugo wawe mwega nĩ tondũ nĩwaharĩrĩirie iruga rĩrĩ mũthamaki wa thamaki cenjia meciria maitũ cenjia meciria maitũ kũrĩa twĩkaga mũtugo Baba kũrĩa tũkĩte ta mũtugo Ngai nĩgetha tũtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ ti mũtugo mũthamaki mwega ũkane tũgwetereire Ngai tũcerere tu mũthamaki cera tu Baba tũinũke tũkĩinaga rwĩmbo atĩ nĩtũkuonete Baba hawa mwega tũinũke tũkiugaga nĩtwacemania na hinya waku tũinũke tũkiugaga mwathani atĩ tũtikũina rwĩmbo rwa thĩna rĩngĩ tũinũke tũkiugaga mũthamaki tũtikũina rwĩmbo rwa mĩrimũ rĩngĩ ũka Jehova tũcerere cerera mũthamaki mwega cerera ngoro citũ cerera kĩgongona gĩtheru tondũ tũtigũikara mũtugo nĩtũgũcenjia mũthamaki mwega kũhĩtũkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mararĩ na ũiru nĩmekũgarũrũka arĩa mararĩ na rũmena nĩmekũgarũrũka arĩa matararĩ wendo nĩmekũgĩa naguo kũhĩtũkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩa magomeirwo nĩ magongona ma ũru awa nĩũkũmehereria kũrehera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene arĩa matarakinyũkagia Baba witũ nĩmegũkinyũkia mũthamaki wa thamaki kũhĩtũkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ warathamaka Jehova wenda warathamaka mũthamaki wenda wagũthamaka Jehova nĩ wagũtũkinyũkithia ithe witũ awa mwega rũnyĩmĩ citũ ikoina rwĩmbo rwerũ tũinũka tũkiugaga nĩtũkuonete tũinũka tũkiugaga Ngai witũ mũthamaki tũtiĩhingĩrĩrĩka na tũtikũgirĩrĩka gũthiĩ tũkiugaga nĩũtwĩkĩire gũthiĩ tũkiugaga nĩũtũringĩire ciama wenda waringaga ciama nĩtwakwambararia mũno nĩtwagũtũgeria mũno nĩtwakũnenehia mũno na nĩtwagũthathaiya wĩ Ngai witũ we nowe Ngai witũ we nowe Ngai witũ we ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka
ũroka gũtũrehera ũtheri. We nawe Ngai witũ tuĩkanie nduma-inĩ thĩinĩ wa andũ aku, awa matũrehe ũtheri waku mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ Baba. Nĩtwagũthathaiya kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona nĩtũgwetereire Baba kuona mũthamaki nowe ũgũtũtwara. Ũtũme tũkinyanĩre Jehova, ũtũme Ngai tũgacĩre Ngai witũ thĩinĩ wa ũtungata tũgacĩre Baba, kana thĩinĩ wa mĩtũrĩre Ngai. Cũthĩrĩria mũthĩnjĩri mũnene mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa. Nĩ kũrĩ andũ aku megũka ngoro cinamĩte na nĩ marabatara gũcemania na hinya waku, nĩ marabatara kũinũka ngoro ciao igarũrĩtwo. Angĩ nĩ athingate mũno mũthamaki mwega, ũtangerekereria hinya waku mahotanĩra. Awa magũteithia no, we nĩwe twehokera andũ aya, we nĩwe twehokera mũthamaki mwega kũhĩtũkĩra hinya waku ũrĩa ũkũrekereria Baba kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Awa mwega mũthĩnjĩri mũnene, tondũ nĩ ũramatuire. Wĩgocithie nao Ngai, wĩgocithie mũthenya wa ũmũthĩ, wĩgocithie Ngai. Tũthiĩ tũkĩinaga, tũthiĩ tũkĩanagĩrĩra, tũthiĩ tũkĩraga andũ Ngai mwene nĩtũcemanĩtie na Ngai mwene hinya wothe. We nawe ũngĩka ũguo mũthĩnjĩri mũnene, ĩtĩkĩra nĩ tondũ wa tha ciaku na wendo waku, ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ. Kuona tũrĩ ciana ciaku Baba, kuona tũrĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Saitani ndatũhurũkagia mũthamaki, Saitani ndarekaga tũgĩe na thayũ. Nĩkĩo tũrakũbatara igongona-inĩ rĩrĩ, ũka nĩgetha ũtuohore mĩnyororo yothe, ũka nĩgetha wohore andũ aku mĩnyororo, ũka nĩgetha ũtũtuangĩre macoki marĩa matũraga matuohete, marĩa matũraga mohete andũ aku. Kũrĩ andũ aku mũthamaki megũka marĩ na mabataro ma kwenda mawĩra, angĩ mahinyĩrĩirio mũno Baba, ona nyũmba ciao nĩ kũhingwo irahingwo. We nowe ũgũthamaka Mwathani kũhĩtũkĩra hinya waku Baba ũrĩa ũkũrekereria kũrĩ ndungata ciaku. Andũ aya mone ciama na morirũ, andũ aya magĩe na mawĩra, na andũ aya Mwathani marĩhe nyũmba. We nawe ũgwĩka ũguo, we nawe ũgwĩka ũguo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki wa thamaki, ũthamaki wothe wa rĩera-inĩ, wa rungu rwa iria, ũrĩa ũgeragĩra maĩ-inĩ, ũkirĩtie ki nĩgetha ũgwate gũthamaka. We wiki Jehova Ngai, aroroka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩtwagũtegera Mwathani, nĩtwagũtegera igongona rĩrĩ nĩ rĩaku we wiki, nĩgetha wĩgocithie arĩ we Jehova Ngai warĩa me muoyo. Nĩtwakwambararia mũthĩnjĩri mũnene, nĩtwaiga wĩ mũtheru Ngai, hagũthera wĩ mũtheru, hagũthera wĩ mũtheru. Ũtũraga ũrĩ mũtheru ũrĩ Ngai, ũtũraga na hinya wa ũhotani ũrĩ Ngai, ũtũraga na hinya wa ũtũrani ũrĩ Ngai, ũtwaranaga na arĩa othe makwendete. Nĩtũkire nĩ gũkwenda, nĩtũkire nĩ gũtwenda. Twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ, twarana na ithuĩ mũthamaki tũkinyanĩre. Twarana na ithuĩ, twahumbe riri waku. Rekereria riri mwerũ, rekereria riri mwerũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, kũrĩ ndungata ciaku, kũrĩ Ngai witũ aciari aitũ, ona kũrĩ ithuĩ mũthamaki. Rekereria riri mwerũ, rekereria Baba ũũgĩ, rekereria ũmenyo, rekereria Jehova ũtugi waku, ona ũtaũku wa kiugo gĩaku. Rekereria mũthamaki mwega, nĩtwagwĩta Mwathani, twetia breakthrough maũndũ-inĩ mothe, tondũ we wĩ Ngai, tondũ we wĩ Ngai ũrotũgĩra mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Ngai witũ, ngoro citũ nĩtwacihingũra, nĩtũcihingũrĩte mũthĩnjĩri mũnene. Tonya mũthamaki, tonya ngoro-inĩ citũ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ Ngai witũ. Ũngĩrũgama mũromo-inĩ tũtiĩhota. Ingĩra thĩinĩ ũtũthondekere,
tuthondekere kĩgongona gĩtheru. Watanya nĩ ũgũtũthondekera Baba, watanya nĩ ũgũtũrũgamia, watanya nĩ tũkwĩhanda, watanya nĩ tũgũgwathĩkĩra, watanya nĩ tũgũkwĩnyihĩria. Tanya ndũgaikare nja, oi nĩ twagũthaitha, nĩ twagũthaitha Ngai. Oi no rĩrĩa tu Baba, ithe ta rĩrĩa tũngĩgĩtanya thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha hehenje mũndũ, nĩgetha hehenje mwĩyambarario, nĩgetha hehenje mwĩtĩo, nĩ twagũthaitha Ngai witũ. Ririkana watũkũmbanirie na ndaka, ririkana watũkũmbanirie na rũkũngũ rwa thĩ. Hawa tũrĩ andũ tu, we nawe ũngĩtanya weherie mũndũ, weherie mũndũ, wĩra waku ũgacĩre, tũrũgame wega nĩgetha tũgũteithie. Hawa hiũha nĩ twagũthaitha, tonya rĩu mũthamaki mwega, tũcerere Jehova Ngai. Rekereria wega waku, rekereria ũtugi waku raita, rekereria rintesha laita binteria, niahandia ribite koraita sai kontarideta, o maridinesha laita binteria ribakunta, na kurindineta ribasai kontaridia, na eribia kontaribasa korabakunta, na kurimakuta ribashana ribasai, o varanta kontarima Curinieta rineta, awariba sairina contariba curinia, nariba contariba siara contarineta, ora bimarina contariba cuta, aramba sanaraba contariba siara conta, o curiba saira Jehovah rineta, nedako bararia kegokona gede. Thank you, Mother Cherry Monana. When never came to thank you, never to worry, Daiko. Motiva mother, never go Gania, Uririsio there. She coina Magerera.
Nĩtwagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe. We wambararĩtio igũrũ mũno, nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwakwambararia igũrũ mũno. We wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, mũthamaki mwega, nĩtwagũtĩĩa, twakwĩnyihĩria kĩgongona gĩtheru, tukiugaga we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru Ngai. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ wĩ hinya ta waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa ngai ciothe. Nĩtwakwĩinamĩrĩra twauga we mũtheru Ngai, twauga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ wĩ hinya ta waku mũthamaki ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩtwagũthaitha, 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 ũtũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthamaki wa thamaki. Nĩtwagũthaitha kĩgongona gĩtheru, ũtũiguĩre tha. We ũtacenjagia kana ũkagarũrũka, we wombire na nduombirwo. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũtheru mũno, we nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwakũgoca, nĩtwagũtũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai witũ, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ, ũkĩũmba indo ciothe iria cionekanaga na maitho na iria itonekanaga. Wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We Ngai wa ma, Ngai we mũtheru mũno, we mũnene mũno Ngai witũ, we mũnene mũno Ngai, we mũnene mũno, we mũnene mũno Ngai. We nĩwe Ngai ũtacenjagia, we nĩwe Ngai witũ, nĩwe twoka kwambararia. Jehova Ngai mũthemba mwega, nĩtũkũnyoteire kĩgongona kĩa matu-inĩ, o ta ũrĩa thwariga inyotagĩra maĩ werũ-inĩ, ũguo nĩguo tũkũnyoteire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ, Ngai witũ, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mwene hinya wothe. Nĩtwakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwakũneneia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuga wĩ Ngai ũtahotagwo, tuga wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwe Ngai ũreka maũndũ manene, we nĩwe Ngai ũrahingũra mĩrango ĩtangĩhingwo nĩ mũndũ, we nĩwe Ngai ũrathondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, we nĩwe Ngai ũratumũra ithima kũrĩa gũtarĩ maĩ, we nĩwe Ngai ũreka maũndũ manene. Jehova, we nĩwe Ngai kĩhoti wa mothe, mũthamaki mwega. Twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakũneneia gatũrũme karĩ riri, twagũtũgĩria we Ngai wa ngai ciothe. We nĩwe Ngai ũreka maũndũ manene, tũiguĩre tha Jehova Ngai. Tũrĩ athuri, atumia na kana airĩtu na ciana, twoya kũiguĩrwo tha nĩwe mũthamaki wa thamaki, twoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai wa ngai ciothe, twoya kũrĩithio nĩwe na gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani. Jehova Ngai mũtũra muoyo, we nĩwe Ngai wonaga, we nĩwe Ngai wĩiguaga. Jehova Ngai mũtũra muoyo, kiugo gĩaku kĩrauga atĩ mũthamaki mwega nĩũhingũrĩtie matũ maku na maitho maku Mwathani, ũgatega matũ maku na nĩgetha wĩigue mathaithana maitũ marĩa tũrathaithana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Jehova Ngai, igua mathaithana maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũiguĩre tha Jehova Ngai. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe mwĩrĩgĩrĩro witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe maũndũ maitũ mothe mũthamaki mwega. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe,
twagwetwo tuthamakĩre ngoro citũ na meciria maitũ, twagwetwo tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. We ũtacenjagia kana ũkagarũrũka, we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe tũgũtũũra twambararagia hamwe na ciana citũ. We nĩwe tũgũtũũra twambararagia na bamĩrĩ citũ Mwathani. We nĩwe tũgũtũũra tũtũgĩrĩtie Ngai wa Ngai ciothe, Ngai mũthemba mwega. Nĩ tũrakũthathaiya na tũgakũrereia Ngai. Nĩ tũrakũgoca na tũgakũrĩrĩra na tũgakũoya mũthamaki mwega. Wĩtĩkĩre gũtũigua rũciinĩ rwa mothe Mwathani Ngai. Wĩtĩkĩre gwĩka maũndũ manene nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩroneneha Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩroneneha Ngai. Nĩ twakũgoca na twakwambararia Ngai. Nĩ twakũgoca na twakũnenehia Ngai. Nĩ twakũgoca na twakwĩnjihĩria Ngai. Tunapungua uongezeke, mfalme wa falme. Tunapungua uongezeke, mfalme wa ajabu. Wewe ndiye Baba na Mungu wetu, mfalme wa ajabu. Wewe ndiye ngao na kigao letu, mfalme mwema. Wewe ndiye kibirio na msaada wa karibu, mfalme. Wewe ndiye Mungu ambaye utaachilia tuweze kuangamia. Wewe ndiye utaachilia miguu yetu isongezwe, mfalme. Wewe ndiye unapigana vita zote, Jehova Mungu wa Israeli. Moroi bara monene newe tweta rũciinĩ rwa mothe. Ũrũe bara ciothe mũthamaki wa thamaki. Ũrũe bara cia kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega. Ũrũe bara cia athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana Mwathani. Twagwĩta Jehova Sabaoth, o Jehova Ngai mũnene wa ita, the chief commander, the Lord of hosts. Niwe tweta mũthamaki wa thamaki. Ũrũe bara citũ ciothe mũthamaki mwega. Ũrũe bara mĩciĩ-inĩ. Ũrũe bara bũrũri-inĩ. Ũrũe bara ciothe Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩroneneha Ngai. Rũa bara cia athuri aya Ngai. Rũa bara cia atumia aya Ngai. Aya marakũrĩrĩra ũtukũ na mũthenya Mwathani. Rũa bara cia anake na airĩtu. Rũa bara cia ciana mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia, nĩ twakũgoca mũthamaki ũrĩ tha. Ũgwate gũtũiguĩra tha Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa hinya waku Baba, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Mũthamaki wa thamaki wĩ Ngai. Twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, tũgĩkwambararia na gũkũnenehia Ngai. Tũgĩkwambararia na gũgũtũũgĩria Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Jehova. Ĩtĩkĩra kuohora athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa mohetwo mũthamaki mwega maũndũ-inĩ matiganĩte mũthamaki ũrĩ tha. Oh my God and my Savior, you are able to deliver my Father. Arĩa othe mohetwo nĩ Shaitani nĩ tũramohorithia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega. We ũtuangaga icoki, kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩ, where there is the Spirit of God, there is freedom. And we declare freedom this morning in the name of Jesus Christ. Arĩa mohetwo tuuga nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa manyitĩtwo mateka nĩ ohore rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Anake arĩa mohetwo, airĩtu arĩa mohetwo, ciana iria ciohetwo, we declare freedom this morning in the mighty name of Jesus Christ. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai mwĩhokeku, we nĩwe Ngai mũtugi, nĩwe tũragocwo
moca, we ureka maundu manene, we orohora Jehova, we niwe Ngai muthemba mwega, we niwe Ngai ugwika maundu manene maria matangiko ni mundu, we niwe wikaga muthamaki mwega, niwe turongoreirie, niwe tucuthireirie, twambararitie maitho maitu na kuri we, kuria uteithio witu umaga, kuria hinya witu umaga, kuria uge witu umaga na kuri we Jehova, uge wa gwika maundu thiini wa ritwa ria Jesu, uge wa gutungata thiini wa ritwa ria Jesu, ritwa riaku rirwambarara, ritwa riaku rirogoco, ritwa riaku rironeneha muthenya umuthi, tugikurĩrĩra Jehova, utũiguĩre tha Ngai nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, nĩ ũndũ wa ciana citũ, nĩ ũndũ wa athuri aitũ, nĩ ũndũ wa atumia aitũ, nĩ ũndũ wa kanitha waku, mũthamaki wa thamaki, wĩigue kĩrĩro gitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũkaĩra, tũgĩkũrĩrĩra Ngai, ũtũiguĩre tha, ũtũthamakĩre ngoro citũ na meciria maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũratwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku, thĩinĩ wa Thaburi, atĩ nĩ ũtaraga, nĩ wĩkĩraga rekondi maithori marĩa tũrĩraga Jehova Ngai, atĩ maithori maitũ mandĩkĩtwo gĩkũnjo-inĩ gĩaku, mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũrĩrĩra, nĩ tũrakũrĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũrakũrĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona tũrĩ ciana, wĩigue kĩrĩro gitũ, wĩigue mũcayo witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩiguire kĩrĩro kĩa Hagai kũrĩa werũ-inĩ, ũraigua kĩrĩro kĩa mwana wake Jehova Ngai, ũratumũra gĩthima, igua kĩrĩro kĩa andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũthaitha, tũgĩkũrĩrĩra, ũtũiguĩre tha, ũtũiguĩre tha nĩ ũndũ wa ciana citũ, nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ, nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ, ũtũiguĩre tha, wĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igua mũcayo witũ, igua kĩrĩro gitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũtugi Ngai, wĩ mũigua tha Jehova, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Igua kĩrĩro gitũ Baba, ũraiguire kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli, ũramaruta ũkombo-inĩ. Oh my God and my Savior, oh my God and my Redeemer, ũraiguire kĩrĩro kĩa Jabezu, ũramũcenjeria rĩtwa, ũramwaramĩria mĩaka. Igua kĩrĩro gitũ Baba, igua mũcayo wa ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũiguĩre tha Baba, ũtũhonokie ũru-inĩ, ũhonokie ciana citũ, honokia bamĩrĩ citũ, honokia bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Savior, oh my God and my Redeemer, we nĩwe Ngai mwĩhokeku mũno, we nĩwe Ngai mũtugi mũno. Tũiguĩre tha Jehova Ngai, ngoro citũ Baba, ciguĩre tha Baba, ngwatanĩro itũ nawe Ngai nĩyo tũrarĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ kiugo gĩkĩ kĩingĩhe thĩinĩ witũ, kiugo gĩkĩ kĩingĩhe thĩinĩ witũ, na rĩkorwo warĩrĩra Ngai, na rĩkorwo warĩrĩra Ngai, akũiguĩre tha. Kiugo gĩkĩ kĩingĩhe igũrũ rĩa mũciĩ waku, kĩingĩhĩre ciana ciaku, na rĩkorwo warĩrĩra Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, my God and my Savior, may you hear us, oh God. Daudi nĩ arakũrĩrĩire mũthuri ũguo, arĩ mũthamaki, araita maithori make. Oh my God and my Savior, Jesu Kristo nĩ ararĩrire, ararĩra
korerera Ngai ũrĩa ũngĩmũhonokia. Oh my God, nĩtũrakorerera rũcinĩ rwa mũthĩ. Ona maithori maitũ kũrĩ mũndũ ũkuohoro, kũrĩ mũndũ ũkũgacĩra nĩ ũndũ wa maithori make, nĩ ũndũ wa maithori. Rũcinĩ rwa mũthĩ, rũcinĩ rwa mũthĩ kũrĩ mũndũ ũkuohoro nĩ ũndũ tu wa maithori, nĩ ũndũ tu wa maithori, nĩ ũndũ tu wa korerera Ngai. Oh my God, Jesu Kristo ararĩ Ngai na ararĩ mũndũ, ararerera Ngai, araita maithori akianagĩrĩra. Oh my God, oh my God, ndahoya kũiguĩra tha nĩwe Ngai, njiguĩra tha tu Mwathani. Oh my God, ndahoya kũiguĩra tha nĩwe Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we wĩigua kĩrĩro gĩa ciana ciaku. Oh, we ũraiguire kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli, ũrona kĩrĩro kĩao, ũraigua kĩrĩro kĩao. We kũrĩa matu-inĩ wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Oi Jehova Ngai, igua kĩrĩro kĩa mũthuri ũyũ, ona maithori ma mũthuri ũyũ, ona maithori ma mwanake ũyũ, ona maithori ma mũtumia ũyũ, ona maithori ma mũirĩtu ũyũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Ũtũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki, ũtũiguĩre tha Ngai wa ngai ciothe. Oh my God, have mercy on us, oh Lord. Oh my God, nĩndĩrirĩirie njĩra ciaku Ngai, nĩndĩrirĩirie gũkũmenya mũno Mwathani, nĩndĩrirĩirie gũgũtaũkwo Ngai wakwa. Oi Ngai, njiguĩra tha Mwathani, njiguĩra tha Ngai wa matu-inĩ, tũiguĩre tha kĩgongona gĩtheru, tũiguĩre tha Ngai wa ngai ciothe. We nĩwe Ngai wa ma, we nĩwe Ngai mwĩhokeku. Igua kĩrĩro gitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona maithori marĩa tũraita mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkũrĩrĩra Jehova Ngai, tũgĩgũthaitha Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa athuri, nĩ ũndũ wa atumia, nĩ ũndũ wa anake na airĩtu, nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai, ũtũiguĩre tha Jehova, tũkĩrĩrĩra Mwathani Ngai, ũtungata mũthamaki mwega, wĩra Jehova Ngai, ũtũiguĩre tha Jehova, ũtũrore na ritho rĩaku rĩa tha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Urima shekara mayanda, rima ziara mayande, rikayandere bazia, rema shekara mayanda, rema zia ribazia, rebakuria mazeka, rekoria mazaya ragada, rema shakara bayanda, na rekorono kogea madhuri okorera Ngai. Oh my God, oh my Savior, twakorirwo dry, tũtikĩtuĩka dry, ona rĩrĩa tũgũthiĩ mbere ya Ngai, ndũngĩhota gũita maithori, nĩ ũrĩa womagarire. Nĩtwaraga ũmũ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa tũkũrĩrĩra Ngai, maithori maitũ nĩmahutagia ngoro ya Ngai. Rĩrĩa ũkũrĩrĩra Ngai, Ngai nĩonaga maithori mau. Oh my God, oh my Savior, tweherie ũme wothe wa maithori. Oh my Father, mahali ambapo tulikuwa tunabondeka mbele za Bwana, tunalilia Bwana,
lakini siku hizi machozi imekauka. My God and my Savior, have mercy upon us, O God. Tuigwere tha kĩgongona gĩtheru, tuigwere tha kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Twagũtĩĩa, twakũnenehia, twagũtĩĩa, twakũgoca, twagũtĩĩa, twakwĩnjihĩria. Wĩtĩkĩre mũthamaki mwega gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai wa ngai ciothe, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mũthamaki mwega. My God and my Savior, we nĩwe Ngai mwega, we nĩwe Ngai mũtugi, we nĩwe Ngai ũhotaga Jehova, we nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Tuigwere tha Jehova Ngai, tuigwere tha mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũrakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũratwĩrire tũhoe tũtikaingĩre magerio-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrahoya, nĩ tũrakũhoya mũthamaki mwega, ũtũteithie mũthamaki mwega. Ngoro citũ citeithie, mũndũ witũ wana thĩinĩ ũmũteithie, na nĩgetha akorwo na hinya mũthamaki mwega, na nĩgetha tũhote gwĩtiria ũkario cia Saitani, tũhote gwĩtiria magerio ma Saitani. Rĩrĩa magerio moka tũkahota kwĩhanda igũrũ rĩa kiugo gĩaku mũthamaki mwega. Oh my God and my Savior, that we are going to walk in the Spirit, but not in the flesh, my God. May you have mercy on us. Urimashe karabayanda, nimayanda rabosia, urikiriancho rabasaya, nimashe karabayanda. Oh my God, your God. Tuteithie tũrĩ athuri atumia na anake na airĩtu, nĩ tondũ wa tha ciaku tu Mwathani. Tuigwĩre tha tu Mwathani Ngai. Oh my God and my Savior. Rima shekarabayanda, Rima shekarabayanda, Rima shekaribazia, Rima yandelera bozaya. Oh my God, oh Ridima Rima sheka. Neturago tata yagai, neturago nene yagai, nene yagai vito, tuwakorera yagai vito, tuigwera dhani otoa ciana citũ. Oi mũthamaki wa thamaki, nĩtũrameta mekũrĩa marĩ kũraihu mũno Ngai. Oi Ngai arĩa matũranĩtwo nawe Ngai, arĩa matakũũĩ Jehova Ngai mũtũũra muoyo, kũrĩa guothe mohetwo nĩtũramohorithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ wĩ Ngai. Oi Ngai gwa kĩrĩro gitũ mũthamaki mwega. Oi Ngai wĩ Ngai, ũratwĩrire thĩinĩ wa John 10 mũthamaki wa thamaki atĩ nĩ kũrĩ arĩa matarĩ maraingĩra thĩinĩ wa kiugo. Oi mũthamaki wa thamaki, kuna wale ambao wajaingia katika zizi. Oh my God and my Savior, tunawaita kwa majina yao, tunawaita kwa majina yao, wakiwa wazazi wetu, wakiwa wale tumeitanishwa nao, wale tumezaliwa pamoja, watoto wetu, katika jina la Yesu. My God, mwĩhokeku Ngai, wĩ mũtugi Ngai, wĩ Ngai ũtahotaga Ngai. Oi my Father, my God, atĩ ona rĩrĩa me mũtaro nĩ ũramenya ũcio nĩ waku Ngai. Oh my Father, na atĩ aigua thauti yaku nĩ egũka, maraigua thauti, maraigua
maraigua thauti ciaku Mwathani kuria morete kuraihu nawe. Maraigua thauti yaku Muthamaki wa thamaki kuria mari. Oh my God, my Redeemer, my Father. Ngai ndũrĩ wa magegania. Oh Ngai, ati kũrĩ andũ marĩa me waganu-inĩ no nĩ ũramenya ati acio nĩ aku matirĩ maraingĩra kiugo-inĩ. Ngai wa ngai ciothe, Mũthamaki wa thamaki, tũiguĩre tha Jehova Ngai. Rĩngĩ nĩ ithuĩ tũmaroraga tũkamamena, tũkamaruma atĩ matiũĩ Ngai. No we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, nĩ ũcũthagĩrĩria na ritho rĩaku, ũkona ũcio wĩ mũtaro, ũkona ũcio ũreka maũndũ matagĩrĩire, ũkauga ũyũ nĩ wakwa, nĩ kũingĩra atarĩ araingĩra. Na rekoro maigua thauti yaku Ngai, that they may hear your voice. Ate ng'ondu nĩ ciguaga thauti ya mũrĩithi. My God, Holy Spirit of God, convict them, oh God. Let there be a mighty conviction in the name of Jesus. Kũrĩa maraihanĩrĩirie nawe Ngai, oh my God, twamahingũra matũ mao ma kĩroho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamahingũra matũ mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. God, tũiguĩre tha Mwathani Ngai, tũrekere Jehova Ngai, nĩ gũkorwo tũtihingĩtie ũrĩa watwĩrire tũthiĩ thĩ yothe tũkahunjĩrie andũ aku Mwathani, tũkĩmatuaga arutwo aku Mũthamaki mwega, tũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩa Bwana rĩa Roho Mũtheru. O Ngai nĩ watũheire wĩra. Oh my God, oh my God, na rĩkorwo Ngai tũiguĩre tha tu Mwathani, tũiguĩre tha Jehova Ngai. We are not going to sit in our comfort zones in the name of Jesus Christ. No nĩ tũgũkĩra tũgatangathe kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithe ti kiugo gĩaku kĩroga atĩrĩrĩ, mangĩkĩigua atĩa na matihetwo ũhoro. Oi Mũthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ twetereirwo tũkamahe ũhoro, no nĩ tũkuĩtwo nĩ maũndũ na mĩhang'o ya thĩ ĩno Ngai. Ũrotũiguĩra tha Jehova Ngai mũtũũra muoyo. Oi Ngai ũrotũiguĩra tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mũthamaki mwega, atĩ nĩ tũkũhingũka na tũrũgame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũiguĩra tha Jehova Ngai, tũiguĩra tha Mũthamaki mwega. Urimashekarabayanda rimazekeria rimasaya rikarabazia rabakadoskerere mansiria rokorima shanderere boshanda rimasayada rikuria masaya rabazaya rokoria mashanderere boshakaramayanda rekarere siaragado. Thank you, Jesus.
kiugo kia Ngai thini wa Ahebrania kana Hebrews chapter 5 verse 7. Hebrews chapter 5 verse 7. Turi o mahoya-ine mathaithana-ine. Hallelujah. Hebrews chapter 5 verse 7. Amen. Kiugo kia Ngai kirauga, during the days of Jesus, during the days of Jesus' life on earth. Amen. Turirikane Jesu Kristo are Ngai 100% na are mundu 100%. During the days of Jesus' life on earth, he offered up prayers and petitions with loud cries and tears. Amen. Loud cries and tears. Umuthi ndenda turirire Ngai. Mwathani agocwo. Ndenda turirire Ngai. Andu matwikire agukauka mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Jesu Kristo ari Ngai na ari mundu. No ni arireire Ngai. Agita maithori na akianirira muno akiririra Ngai. Amen. To the one who could save him from death. And he was heard. Amen. Agikorwo kuririra Ngai nikuo gugutuma kuigwa muthenya wa muthi. Ukwa kuririra Ngai niki? Mwathani agocwo. Tiga kwenda kurora uria ungi kuga atia Mwathani agocwo. Kana egukua na atia. Hallelujah. Ni kuririra uraririra u Ngai waku. Amen. Na nejwe kuri mundu uguthie na kirathimo muthenya wa muthi. Hallelujah. Kuri mundu maundu make mekuhinguka muthenya wa muthi. Mwathani agocwo. Ni undu atu kuririra Ngai. No korwo ikarite muno utaitite maithori. Amen. Kiugo gia Ngai kirauga thiini wa Psalm ati mahoya ni marekondago. Ti mahoya maithori ni mekaga atia ni marekondago. Akauga ati maithori ni mandikitwo gikunjo-ini. Bwana Yesu apewe sifa. Ndukireke maithori ma muthenya wa muthi mekiro rekodi-ini. Hallelujah. Mekiro rekodi-ini na we rekodi ati maithori maria uraitire rucini rwa muthi ni wona maundu manene. Mwathani agocwo. Hallelujah. And he was heard because of his reverent submission. Kwa sababu ya unyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Can you humble yourself this morning and cry unto the Lord? Amen. Because of yourself
your relationship with God, because of the church of God, because of your family, because of your children. Bwana Yesu atukuzwe. Ya Kiswahili inasema ya kwamba yeye siku hizo za mwili wake, kwa sababu alikuwa kwa mwili na alikuwa Mungu, alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti. Amen. Katika mauti, katika hali hiyo ambayo unapitia. Bwana Yesu apewe sifa. Tukijua ya kwamba yeye tu ndio kana uwezo wa kukuokoa. Haleluya. Hakuna mwingine kana yeye ando angeweregereire kuruta uteithio. Ithio uteithio ito ndumaga kwi Ngai toria kiugo giake kirauga thiini wa Psalm 121. Amen. Neno la Bwana linasema ya kwamba maombi na dua pamoja, sio maombi tu na dua. Amen. Sio maombi tu, kuna kitu ambacho kiliandamana na maombi. Na hicho kitu ndicho nataka tukaweze kukifanya siku ya leo, asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Kwa hivyo tusikodoe macho kodokodo. Bwana Yesu atukuzwe. Unanikodorea hivi, nataka kuona mtu ambaye amenyenyekea mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukiombea kwa sababu, haleluya, tukiombea watumishi wa Bwana, Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wangari, ya kwamba ataachilia, amen, neno lako. Utaki kutoka vile ambavyo uliingia. Unataka kukua na neno ambalo litaachiliwa kwa sababu yako, kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya huduma yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yesu Kristo, maombi na dua pamoja na nini? Pamoja na kulia, na sio tu kulia sana. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo neno linatuambia asubuhi ya leo, ya kwamba maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Kwa hivyo kama mimi sioni machozi, najua hujalia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kulia sana na machozi akasikilizwa. Kwa hivyo kulia sana na machozi ilimfanya Mungu akamsikiliza. Amen. Na najua ya kwamba Mungu atatusikiliza asubuhi ya leo. Amen. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Amen. Alikuwa mcha Mungu. Imagine God to that level. You're humbling himself to a point of crying, and not just crying aloud to the Lord. Amen. Hivyo ndivyo Mungu anataka asubuhi ya leo tukaweze kuwa. Wazee msiniangalie ati adhuri matiriraga. Mwathani agocwo. Daudi tunamuona akililia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hivyo tunaitwa ya kwamba tukaweze kulilia Bwana asubuhi ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana katika Zaburi. Amen. As we continue, tuko hali ya maombezi. Amen. Tuko hali ya maombezi. Nataka tuangalie Psalms 58. I think Psalm 58, Psalm 57. Lament of your tears. Unaweza angalia Psalm 56 verse 8. Lakini nataka tuangalie hapa Psalm 57. Inasema pale verse 2. I cry out to God most high, to God who fulfills his purpose for me. He sends from heaven and saves me, rebuking those who hotly pursue me. Amen. I cry unto God the most high. I want us to cry to God the most high, and I know that God is going to hear us from heaven. Amen. God is going to deliver us in the name of Jesus Christ, na ya kwamba atatenda mambo makuu katika jina la Yesu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, my Father, my God. Ele wakutwike igoro
igoro igwa ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore oi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igwa ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore ona nĩngwendete ona nũkũmbũra rĩngĩ nĩngwendete Oh my God and my Savior. My God, we are calling upon your name this morning. Tunaleta jina lako takatifu Mfalme, jina ambalo liko juu ya majina yote, jina ambalo linaweza komboa, jina la Yesu linaweza kutenda mambo makuu. We call upon your name this morning, Lord, that you may have mercy on us